Mushe wa thayo Shama modeli Shasheni yaku namba imwe Kumanya irofi Matura mothe Urathikiriria Kigosho FM. Okay, naitwa Jetago Masi. Kuma Muranga. Na nĩ njũkĩte gũkũ gwa Kĩgoco. Yes. Ngenda gũcia testimony yakwa. Na maũndũ ndagereire. Masi kuma kũrĩa Muranga. Jetho tigo emphasize muono nĩũndũ wa itũmi cia security. But now Masi. Yes. Ndĩracemanirie nawe na wahutĩria rũgano rwaku. Ndĩrigwo ndatuĩka confused. Tondũ maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa matũngagio mwana wa mũirĩtu wa mbere rĩrĩa andĩkwo na procedure yake ya kuona wĩra mwana wa mũirĩtu nĩ tuĩkĩte nditũ mũno na harassment ikaingĩha na thutha ũcio ũgakora mũndũ ũcio finally maisha make nĩ mathiaga makahana ta mena zigzag. Tatuire rũgano rwaku kuma okay ndikwenda mũno kũndwela na kũrĩa hihi ũciarĩirwo na kũrĩa umĩte batatuhe rũgano rwaku kuma woĩ magĩcagi warĩkia high school. Okay, niĩ ndiathomire high school. Ndakinyire class 8. No nĩ ndarĩ na wendi mũno wa gũthoma high school. No gwitũ okay kuma class 1 nginya class 8 nĩ twathomire na thĩna mũno tondũ my dad nĩ arĩa matoĩ gũthoma nĩ kuga atĩa. Koguo twathomaga ũmũthĩ rũciũ tũtirĩ cukuru kana tũgathoma ũmũthĩ gũkarara haro. My dad akiuga nĩ kũrũa no njĩke kaũndũ no ndakũni face anjũrie. Ataimaga mathiũrĩrĩ agathi kũria my mom. Rĩu nĩ gwakoragwo na haro ya kuma thaa iria mathiĩ toro nginya kĩroko gũgĩkia. Koguo ithuĩ maita maingĩ tũtiakomaga. Nĩ twamĩrĩirie na tũkĩrĩkia primary. No gwitũ gũtirĩ mũndũ wendete gũthoma tiga niĩ. Yes. Koguo niĩ ngiuga nĩ ngũthiĩ high school. Mũrĩgana? Tũrĩ atandatũ, airĩtu ana na anake erĩ. Koguo niĩ ndaugire nĩ ngwenda gũthiĩ secondary tondũ ndarĩ na wendi wa gũthoma. Arafu primary ndarĩ na grade ya C. Koguo nĩ ndonaga ngĩthiĩ na mbere tiga nĩ thĩna ũyũ wa mũciĩ nĩ ngiagĩte marks njega. No my mom nĩ anjĩrire no nyende gũgũthomithia no rĩu niĩ gũkũ ndikoragwo na thayũ no gũthiĩ thukuru mweri ũyũ tamu ĩno ĩngĩ wage gũthoma. Koguo ĩtĩkĩra tu ngũrutithie course. Nĩ ndarĩrire mũno na ngĩũra ngiuma mũciĩ ngĩthiĩ kũrĩa mami aciarĩirwo kwa cũcũ na ngĩerethera cũcũ story ĩyo akĩnjĩra tondũ mamu wanyu atũraga ahũragwo na agakoma thibitarĩ nĩ your dad ona nĩ kwĩyũmia yũmĩtie ĩtĩkĩra tu the cause. Ũguo horo wĩgie bara cia kĩmũciĩ we wakũra wĩ mũirĩtu ũgĩcionaga na maitho. Kuma rĩrĩa ndemenyire niĩ ona mũthĩ ũyũ bado sirioko ti atĩ nĩ thiru. Na mekũrania kĩ? Okay, my dad nĩ andũ arĩa nguga atĩa gũcoconia arĩa angĩ. Kaũndũ no gekĩke kana gũtuĩke kwĩna ũndũ. Erwo mũtumia waku nĩ agũikarĩire mũtumia waku ekaga. Koguo rĩu handũ ha gũbuata ũndũ okaga direct kũria tarĩ haro. No ĩgĩ mũthĩ tũtikũrĩa na gũtuĩke gũtikũrĩa nyũmba nĩ haro. Rĩu ithuĩ tũkũrĩte mara wĩ haha rũciũ wĩ harĩa tondũ nĩ marũa haro nene na my mom nake agakorwo nake ahikire na agĩkinya arafu maishos nĩ mamwĩtĩkĩrire na makĩmwĩra we nĩwe ũĩkaine mũciĩ ũcio gũtirĩ hĩndĩ akauma mũciĩ ũcio. Koguo we akĩona tiga atangĩrũgama na mũciĩ wake koguo gũtirĩ kũndũ andũ mangĩgaikara kana magiĩ na thayũ. So niĩ ndathi gwa cũcũ nĩ anjĩrire njĩtĩkĩre thiĩ course na niĩ ngĩkiuga nĩ sawa. No nĩ ndarĩrire mũno tondũ ndaikarire ta mweri mũgima itethe mũciĩ. No gũthiĩ ngĩtĩkĩra mami akĩndwara course yarĩ ya salon ici cia icagi-inĩ akĩndĩhĩra 15,000 na ngĩruta salon mĩeri 6. Ingawona ngĩthiĩ nĩ ndoĩ kuoha njuĩrĩ koguo ndathiaga kwĩruta cia thitima. Ngĩthoma na ngĩrĩkia ngĩandĩkwo mwaka ũmwe. Ndandĩkwo mwaka ũcio ũmwe nĩ ndarutire wĩra no ngĩona ndiraiganĩra tondũ salon ĩrĩhagwo na commission na gũtiarĩ na wĩra mũno. Nĩ ngĩamua ndikũruta wĩra wa salon rĩngĩ kaba ndĩethere ciakwa nĩ ngĩigĩra wĩra wakwa. Nĩ ndaumire nderutagĩra gwa cũcũ kũndũ gwĩtagwo Marangwa. Harĩa Marangwa. Na ngiuma Marangwa niĩ my aunt sister ya mami ũrĩa mũnini akĩnjĩra tũke nake Nairobi. Ngĩmwĩra niĩ ngwenda wĩra wa nyũmba Ngai angĩkandeithia niĩ ndĩigĩre wĩra wakwa ndĩcĩbĩre mbeca ndĩigĩre wĩra wakwa na akĩnjĩra nĩ sawa.
akindwara Rangata prison Rangata barracks ngionio wira wa nyumba na ngiruta wira mieri 3 uguo naruta mieri 3 uguo muthuri wa mucio cio agikua kogwe kibidi mutumia mathigicagi niwe kibidi dige wira no ndathire ngira my aunt ni ndigetikira gucoka muci tondu kou gwitu gutikorago na thayo guthi hau baba one tari o ndirategemea no ni ndikwenda kogwo kaba njethere hangi akinjira gwika antia na riu ni muthuri wakwa ndangetikira wikare gwakwa ngimwira reke thigicagi no gwetha wira ongenderio kou tondu guku ningwa gitwika gutie na otherwise akinjira ni sawa ni ndathire mucie after thiko 2 ni ndari na ara ndaconnectanga nao makinjethera wira wa nyumba kundu gitago Zimmerman hau power star hau uguo naona ngiona wira wa nyumba ndari hagwo 4,000 ngioka ngiruta wira wa nyumba after mweri 2 muthuri wa mucio cio akinjira inyura ndutira wira wega ikogwe nyine ndikuongagirira mushara mutumia akune mbeca iria ari kuheaga ri nyine ndiri kuongagirira 1,500 na ngimwira ni sawa no after mieri 2 guthira hiyo na muthuri we na ajende ngitondu mamanagia na mutumia agacoka mathi ve agacoka nyumba niyo kiria kinjira ve matikorago na thayo na mutumia yake na kiria giatumiria hikia mutumia wake akionaga kogwo maikarite marere ciana no ende ndwike mutumia wake wa keri nina ninge mwira gwitu mai social agekua kwa twikire gudiagio ni kuhikio de mutumia wa keri kogwo gigwitu dietekeretio na digetekera tondu mutumia aku kuringana na demwe ni aroneka ni muru kogwo digetekera ni ajirire aca ni ugwetekera ngimwira aca so after kuruta wira wiki 1 ndonire ndikwira mutumia wake ni ndamwire ngera mutumia ndenda guthigicagi gucera no ni gucoka na kihero utha na kihe mushara wakwa ni ngiinuka ndainuka ndiacokire wira ringi tondie ndaga mutumia amenye niki kiratuma njae gucoka wira kana niki kiandakaria gwake na gutiari undu muru ndekite kana twahitanitie nake ngeinuka akihurira thimu akinjira kaigire ndugucoka wira kimwira aca mami aranjirire njoke cukuru ndukumwira muthuri ni arakwarageria ndiamwirire tondie ndire kugie na haro yo mucie na ne njui gwituria guturite kogwo ndingiendire ni ndacokire mucie na ngikara ta wiki 2 gicoka ngiona aca o hindi yo gukianjia haranio handu mami endirie muti wa mubariti my dad ate kumenya no edetie my sister munini murwaru kukigia haro muno kundu nginya mari moragane mami akigia chance ya kura ni ndorire no tukocio githi kundu gwitagwo gatauni ga shopping center ga gwitu ngikoma kwa my friend no ngimwira ni ri nyi gwitu gutire thayo hariwe ni uria gwikare ni gucoka Nairobi o kuria ngaumirira tondu ndina mundu ingira thina wakwa no ikubidi thie akinjira ni sawa ni ndio no alternative ne dokire na ngihurira my aunt we Naivasha akinjira ukagwakwa ngithi kwi my aunt na ngimutariria story yo ngimwira ni ndirenda maundu maingi ni ndendete guthoma no ni gutia hotekire no uria ni ndirenda tha ici ndirahoya tu unjethere wira wa nyumba at least de save ni ngahingura wira wakwa my aunt akinjira hindi uri ukairitu kanini ndemo nini tondu ndari kindu miaka 16 hau uguo akinjira ni mai no nyende no riwe ni nani ndikwene kogwo ndingihota guteithia ngimwira njethera murata waku ngenda mundu wa wira akinjira ni sawa after wikara kwa my aunt wiki 1 nya njirire hena my friend urahingurire ka wine and spirit handu no wende kwendia wine and spirit kimwani gutibira itangiruta uri itangiruta no wakwiyendia na tondu ni njui kiria ndagira hauri ni wira ni nguruta kinjira ni sawa no wira iwe Nairobi ni ngimwira ni sawa na tukiaria na madam ucio na akingira ngiuka ndarutire wira for 6 months kisoka giona wira uyu ndonadwara wega tondu andu ni maranira arefi ni maranira zimisha nywe no nie ndiendete kunywa njohi o no muthi ndie ndamikunda ngisevira besere ndesevire kuma 30 na ngiona icio ni cijiganite hingure wira wa salon
ndarire mwene wira aethe mundu ungi amurehe nie ndimurute wira niguo ndimutigire wira kenda kauge ati ndamutiganire wira ake na matharau akirehe muiretu ngimunia wira ta wiki 2 ningicoka ngitiga wira ndathi kuri indo cia saruni tauni Nairobi ngigwa icina goro muno ngiona bado mbeca icio ti njiganu niguo o hindi yo ngihurirwo thimu ni mwanake wa gwitu ruta wira kwa betiri cia ngari Gitengera akijira masida igwa nduri wira no wende kundutira wira wa nyumba kimurira ri habia cigana akijira ngirinya kimwira ni sawa wiku akijira tucemanie tauni handu hetagwo Railways ni andi atindie ngimurere Railways iha tondu ni ndirenda wira ndathire ngiuragiriria no ndoragia borithi tondu ni acio no matanginde makinjerethera na ngikinya Railways tukionana ngiruta na ngithie nake tukiruta wira muci mieri 3 tukimenyana na mwanake waikaraga buroti yo hariki atika na akijira ni aranyenda no ni ngimwira ni first uria ngurite ni nditigirite arume muno no ni ona kire nditigite kuri arume ni kuigwa no ngihu akijira uretigira niki na ni one kona ndwaragia na andu ngimwira ii tondu andu maiga ndimwite no tigwite ya ni nyendaga ngateithia gwitu ingihota akijira urenda atia ngimwira aca ni ndie na hinya ria kuhika kijira ni sawa no ngimwira gitumi kia ngwire guti ati ndinge kuhikira no nyende kuhika no ndingienda maisha mara mami agereire kana family itu igereire kakinyo na ni mwenyewe no ngerere ho akijira ndigitikira ni ona ndienda hikani ona ndiendagia ndugu na muiretu no kurigana uria ngonete mieri 3 uronekana no tuike mutumia ngimwira aca so ni athirie kere na mutumia uria wanyandikite mutumia wa muthurira wanyandikite na makiguithania ndi uria maririe kana ni mbeca muheire no mutumia ucio akeni face muthenya makithira he ngani aranjirire ni arakwenda uramurega niki na ni ndinda mwena na muhiki kimwani ndingihika to ni ndirarazimishwo ka to ni ndirerwo ngahika ni kwiyendera akijira ni sawa so after toikara ta wiki ngigwa ni aragwethera mwanake ucio ni akinyire handu ngimwira ndikwenda wira ni ndirenda kuinuka wakena ku ngisefu 20 tondu nduthia wira mieri 3 that means ni ndakihigia 50 ngeinuka tainuka ngeikara ta mweri umwe mami akijira he kae waremirwo ni wira tondu wainuka ngimwira aca ngwiciria ndирeciria wira uria nguruta ikijira ni sawa jamosi ni athirie kuhuragira thimu na tugi communicate muno no after mieri my cousin ungiruta wira gwake ndebirese aboseri akihurira akijira mwana wakwa ndaraigwa ngai na ndewira throughout ndokira kia gutumire fei okay ujikarire na mwana kimwira ni ndireciria kuiga wira kwa ndirenda kwandikwo akijira aca ni ndikurihaga wega we ukaujikare na mwana nako ni mieri 3 kimwira ni sawa nde hariirie na ngira mami ndathi kwi mai auntie na ndiamwirire kuria ndathi akijira ni sawa bora we safe ni ndie na thina ukinya haria OTC kigira ngari cia Namanga kuigira ngari athire igithukira Gitengera no Gitengera kiu no kio ndarutaga wira na niko twamenyanire na jamoyo kirigo pesa iria nyima nacio cima cia kunginya Namanga na ni ndari ha ngari tondu hau nyima njoe ngari cia KWS koguo ndiari na alternative ingi ndonire the best thing ni kuhurira jamo ucio ona wa muthuire ona ndimuthuire kimuhurira kimwira ngania ni maguthia handu fulani no ngari ni yathukira haha Gitengera wiku akijira he na ngai ni munene aiko ni mahurira thimu kimwira ni mai ngari yathukira ha na ndi na alternative ingi ikongwe ni ndirenda tu he gwa kurara rucio ngathie thafari yakwa ajire ni sareke gutumire taxi taxi ni agitumire taxi na yuke kigira ngethi kinya gwake ndakinya kimugeithia tondu mari na sister yake kimageithia after taitha rimwe ogu akijira indo gethi wethe sapa kwari kindu tha igiri Nitwikire mwenyeji riu ni ndaumire na ngithi kugura sapa
after kugura sapa ngioka ngagikora sister yake ndariku aya nierwo abehe mihango kana ngimuria sister yaku athiku akenjira hei ekubuketa gari cia guthi na ikuru ni wana ikuru ekubuketa gari cia guthi na ikuru na thaa ni cia kuhiriria koguo ni athie kimwira he ni ngugaga ni arara akenjira acareki athie ni ngiruga na tukirikia uria ndimeharagiria gukoma ngithi kuruta nguo ya gukoma ngikora bagi yakwa ndiriho kimuria suitcase yakwa ethire kuneno ndirona ha nguo ici ti ciakwa haya tarugamira hau tombe tuikiri hanini ndehe biru itiganite haha njoke tucokererie rori twina masiku makuria Murang'a ena testimony ya mwanya muno na tina maundu maingi muno tuguthii na mbere na gukwira ono riu ndukae kwehera mitambo-ini thai muno ina ndagika 40 twina masiku makuria Murang'a tareke tuthii na mbere masi okay nie ndoka ndakora ndathi kuruta nguo cia gukoma ndakora bagi iria hau ti nguo ciakwa ciho ndamuririe bagi yakwa ya thiku akinjira haya tokora my sister kuwa bagi yaku todo suitcase ici ni ihanaine ngimwira kaya tana hingura bagi yake ona ngicendia nguo arore ciake akinjira satonye gupakite na nie gwithambite ri no kuma ngimuria riu urenda njiki atia kizira reke ndimuhurire thimu na agikihura thimu ucia sister yake akimwira tauni na niambukite ngari cia Naikuru one ngari-ini no akimwira akorwo ti bagi yakwa ndakuwa ri ni ngaheane rucio icoke koguo mwire akiriririe rucio agithire bagi gakorwo hau nie ndamuririe ngimwira kare ndirimo gubangite na sister yaku akenjira ata ni ndikumenyaga ndakimwirire ni sawa ni ndagikomire no okay mundu na tiwa brother ni ke maundu maria mangigithie na mbere na mundu aturitie njethete no ndari anyona so ni ndagereire marito tondu ni guthie ndathiaga no ni gwagituka ngari ni athukira gitengera after kukoma na gwika maria twagikire ni ndaburidire muno tondu ni andue mundurume ni kuga atia so the following day ona ndingihotire guthio na bagi yakwa yari oho tondu first riu hana mundu ona utangihota kuma hari ari ni ndakiriririe na ngimwira nie haria thina ugathirira ni no guthie ngathie na akinjira ni sawa nagigithi na mbere kudimandi bagi yakwa irehwo haya bagi ndirarehwo ndirarehwo so ndaikarire muthenya wa keri wa gatatu igithio almost wiki no riu nginya my cousin ndiramwira kuria ndi tondu we oe ni ndathiaga no riu nginya thimu ndaigua hinya kuoya ngarigo ngumwira ndiku hindi yo gukira ki riu gutire riu irabidi gacuka tondu hena gacuka ndokite nako koguo cuka ni ndaikara nayo muthenya so no after thiku igire ni athire nduka na akingurira nguo iye ni ithire kana kuhithahithite ona siguthi ciathiete ni kuhithahithietie kwa brother yake wikaraga hakuhi nake so after wiki ngioka kumenya ni ndagia nda no gutikire undu ingiekire tondu wigwikora ni wagia nda riu ni wamue kuhika so ndahurire my cousin ngimwira uria kurathire na ngimwira ni ndirahikire itabangite kuhika no ni gwikora ndekora akinjira ni sawa ngimwira mai mamu angikuhurira ri mami ari muru muno mai mamu angikuhurira mwire ndi gwaku tondu ni ndiwe ngumwira atia akinjira ni sawa so ndaikarire mweri wa mbere wa keri githi guthirira akinjira tuthie gicagi kimwira turathi gicagi gwika atia akinjira he tuthie ukamenye mami kimwani uria hikithire itekwenda kuhika na riu na tonda akingihadai ni kubidi jitikire no ni gicagi ndikwamba guthire ke twambe tuthomane to ni ndikuwi muno akinjira ni sawa after thiko igire akihurirwo thimu akiro baba wao ni akua koguo ikubidi athi gicagi akikinjira he naigua my dad ni akua ni wiharirie rucio tuthi gicagi tiaregire ngimwira ni sawa the following day tugithi gicagi niguthi gicagi ndiko ndakorire bagi yakwa itoe kana brother yake magikuire nginya nguo ciakwa ni makiendaga hike no ngiganira tondu ndagikorire situation ini yo so uria muciari wa mundu ka introduction
mamu wao rĩrĩa okiria kĩngora okiria kĩnjĩra hai madam nĩ tondũ wetĩkĩra kũhika rĩ no ngo wakora gũkũ ũguo nĩguo tũikaraga na gũtirĩ ũndũ ũgoka ũcenjie andũ maugaga ndĩ mũrogi no na tondũ nĩnjũĩ nĩ igũgũkinyĩra we ũguo wakora ũikari ũguo wathi Nairobi cia Nairobi ũgatiga Nairobi woka gũkũ cia gũkũ ũgatiga gũkũ niĩ nĩ ndamũririe mam we wĩta mami witũ na mũthenya wa mbere wa kũmenya mũndũ rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũnjĩra gũkabona ũngĩeterera manjĩre no unikaribishe akĩnjĩra tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkwĩrwo maingĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩ ndathire he mũthuri wakwa na ngĩmwĩra he ni mamu wanyu ũrĩa njĩra ndanangenia tondũ ũkũgona ti kũnyita nyito ngeni aranjĩra ũrĩa andũ maugaga akĩnjĩra nĩ ũkũmwerewa na ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩ twaikarire na mathiko magĩthira no after kũrĩkia mathiko nĩ ngĩmwĩra nĩ ngũcoka Nairobi akĩnjĩra ũracoka Nairobi gwĩka atĩa ngĩmwĩra reke thiĩ tondũ ndĩraigua ndĩna wasiwasi akĩnjĩra nĩkĩ ngĩmwĩra aca tũthiĩ Nairobi akĩnjĩra tũtigũthiĩ nĩguo ndamwĩrire mũthenya wa mathiko wa kũgĩra baba wanyu mocarĩ he madamu ũkire na heherera anjĩra arĩ mũtumia waku na tondũ anjĩra arĩ mũtumia waku aranjĩre na nginya mwana na okite nginya na mwana na rĩu rĩ niĩ ndigũciarĩire basi na gũkorwo ndĩna nda yaku ti kuga no nyanjie kũgerera maũndũ thaa ici anjĩrire tigana madamu ũcio ona nĩ ndamaumagaria ngĩmũria 30 minutes we nĩ ũkũmerĩte moke mathiko akĩnjĩra megũkĩte na my cousin ngĩmwĩra aca niĩ ndirĩ na thayũ reke njoke Nairobi na akwa kwĩna nguo ciakwa gũkũ ũcine tondũ ndona rĩu nĩ tũkũragana na madamu ũyũ na niĩ ndingĩenda haro cia family ndikanone maũndũ ndanona gwitũ akĩnjĩra aca ũcio rĩ ona nĩ twatiganire ona tũtiaragia ngĩmwĩra tũkĩmenyana wanjĩrire ndũ wagĩa mũtumia ona ndũĩ mũirĩtu nĩ kuga atĩa no kwaria waragia nao how comes you nginya nĩ agũciarĩire anjĩrire aca ũguo ndakwĩraga ma hĩndĩ wa gũtongoza ndaumĩte anjĩrĩte so niĩ nĩ ndaingĩrire ngari ona ndamatigire magĩbangania itĩ na ngĩcoka Nairobi ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra indo ciakwa iria cikũu rĩ we cina akĩnjĩra aca ndigũcina so gũkinya Nairobi nake agĩkinya that means ona ndetereire nginya maũndũ mathire ngĩmwĩra ng'ania niĩ harĩ ũndũ itangĩenda gũkinya nĩ tũkarũa kana hiki mokae kũngora nyũmba nĩ ũndũ wa kiugo kĩhiko niĩ nĩ ndĩrahikire na ndĩretĩkĩra ndahika no ndiarĩ itua rĩakwa kũhika no rĩu tondũ nĩ ndekora rĩ nĩ ndetĩkĩra no harĩ ũndũ itangĩtĩkĩra kũgerera haro cia family akĩnjĩra ndũkaigua na ndũkona ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩ twaikarire no after wiki mũhiki ũrĩa agĩũka agĩũka akĩgũtha mũrango ndaimĩte o kũgũra sapa ngĩhingũra ndahingũra akĩingĩra akĩnjĩra ng'anie kuo akĩnjũria ng'anie kuo ngĩmwĩra yeye kuo akĩingĩra niĩ ona ndiamũririkanaga 30s koguo ingĩra thiria gĩikarĩro ũrĩrĩ na mwana ngĩmũria hei ũraikarĩra ũrĩrĩ nĩkĩ akĩnjĩra niĩ ndĩ mũtumia wa ng'ania ngĩmwĩra we mũtumia wake okay sawa mũthuri ndararia nĩ ndaremirwo nĩ kũruga na ngĩikara thĩ no ngĩrĩ kũheka nĩ ũndũ wa time ngĩmũria he kaĩ wagĩta mũtumia na ndũngĩnjĩra akĩnjĩra ũyũ rĩ tigana nake ngĩmwĩra nĩ sawa madam nĩ akĩnjĩria marĩtwa make no athi kũnjũria makwa ngĩmwĩra ere mũthuri amwĩre no ndakĩmwĩrire madam aumire akiuga athi kũgũra credit na akiuma agĩtiga mwana hau ũrĩrĩ-inĩ na agĩthiĩ na akĩhoria thimũ mwana wake rĩu no mwana hĩndĩ we na mĩeri 3 koguo nĩ mwana mũnini mũno so after ta mathaa merĩ mwana nĩ arĩrire mũno ngĩkĩmwĩra nĩ wakĩona ũguo nĩguo gũthiaga rĩu ikĩrere mwana no kĩrarĩ okĩinia tondũ niĩ ndingĩkĩinia mwana nĩ agerire kũhũra thimũ na akĩhũrĩra cousin yake agĩũka na magĩetha mũirĩtu mũno na makĩmwaga koguo yambindire ũtukũ ũcio ararĩ akĩinia mwana niĩ ngĩmwĩra hau hakinyĩte hau rĩ niĩ reke ndĩhe shughuli akĩnjĩra aca nĩguo agĩkĩire na niĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ no o hĩndĩ ĩyo madam ũcio agĩũka akĩgira mwana wake na agĩtiga amwĩra niĩ mũmaraya ũyũ ndikamũkore gũkũ
na akimwira ni sawa madam wagethi ni ndaikarire no ni ndathiaga tugacemania na madam uyo farafara ni undu wa kumaka ni ngethira kioro hau tondu okay ni nyendete jamaa uto ni gwakinyire ni ndakehika na ni ndagihuri yake gikinyo urubu gikinya haku mwenda na hari undu ni ndaturaga njugaga ona ngikagia mwana ni ndigatwarira mami anderere kugo ndaturite njugite ndigienda ona ndigiciria undu tocio na rito ni hakinya ndagienda nyiguti hindi gikinya ati no ndigana mundu uyu madam ucio ni hakinyire handu akiona uyu turacemania nake akamaka koguo ri gutiri undu itangika nitwacemanagia nake akanuma no ni ona ngetwa tini ndirarumwo na ngathi no nari ndathi ya gucokerera muthuri ngamwira wahaire ng'ania chance na ndunjiraga no hariwe niguo hakinyire handu akinjira masi madam uyu ndari ndimuhikie no sister yake uria mukuru akihikio ni cousin yakwa that means ni ndigia muhikirie na tugiuka kumenya macio mothe madam ari na nda yakwa kikimwira waregete kunjira maniki tutanonana akinjira ndigia hotire tonde ndaga nguhikie kikimwira ni sawa no ni ndirenda vituko akinjira ni sawa tena mieri 8 ndihakwi kugia mwana ni athire agiuka na muiritu nyumba na akinjira ndirenda uturugire ni first kuri undu itenda office maica-ini makwa muhiki guka nyumba kimwira nye ndikuruga kinjira ni sawa aigo kibidio komegete-ini ithuĩ tukomie uriri kimwira itoke ni makomirie uriri na ngikoma gite-ini na ikihana tari mutindo no ngiumiriria macio mothe nginya ngibareke Ngai andeithie nge mwana niguo nyone kana maundu ni megucenjia so after kugia mwana ndarwarire utuku no muthenya ucio ndarwarire ari na muhiki ni anjirire he niki kiratuma utidio kigarurania kimwira ni ndiraigua ni ndiraturwo akinjira ratu ngimwira we tuthie thibitari tondu yanjirie once no ndari muruti wira muno koguo ndinyitirwo ni ruo muno so ndakenda cio tuku niguo ndarwarire na gukinya gutwarwo Machakos ndathire ngite mwana kuria ndagire mwana ena 4.6 na ndiekirwo operation ndagire nomo so kugia mwana ona ni indo atumite uri tumago indo gire indo cia gwiko na kina okay we agioka akorire nginywa curu akinjira he kare kuneo waneo kimwira Ngai ni munene ndinateseka so the following day tukiheo rutha na tugithie mucii tugikara muthenya ucio wa keri muiru wakwa yuka kuhiuhiria akihiuhira muthenya ucio akicoka nake yuka akirwara undu atangiahotire kuhiuhiria uthio nake ari na nda no ndamenyaga nake akiadmitwo thibitari ni ndang'ang'anire na mwana wakwa na kwihiuhiria tondu riu yambindire nie mwenyewe ndihiuhirie tondu ndio niki no riu ni njitikirire situation yakwa tondu berauma 6 akaingira thaa 11 ni ndang'ang'anire mwana wakwa agikinya mieri 3 no ni anjirie kundesa agatiga ciringi 50 no 50 no ni uraji ni osapa tamuria wewe na mundu aheo musara wa 60 ciringi 50 na shopping ukejekire nyumba ri 50 ni ya mwana ni ya kuna we mushairi ajirire ni kumiriria kimwira mahikagia ungerarie maya mothe akinjira umiriria no ni ndakiumiririe tonda hoyaga mbeca kwi my sister ya mukurunga mwira muthuri wakwa ni mufute wira ndumira kina na akandumira no ni hakinya handu akwanzuria ai muthuri waku nandikitwo ni kambuni ri araga mbeca atia kimwira we ndeithia tu ni akindeithirie ta mieri 3 no hakinya handu akinjira aca ndiguteithia ringi ngimwira ni wewe nduraga hoyaga mbeca gwitu ati undigire ciringi 50 kana igana na ni ndionaga uteithio wacio na riu harakinya handu ni marenda kumenya kabe utaruta wira akinjira he we waigua ni wanogio ni gwakwa wewe he shuguri ngikimwira ni ndurite ngirireirie to ndahikire na ngikia mwana ndakihika no ndirenda kuruta thiri citu na wenja tondu ni ndatuikire mutumia na ngitikira gutuika mutumia no iko maya ni umoro na wongereria ri he muthenya umwe ugakinya Ngai akandihiria akinjira ni sawa ni mwana ni na mieri 3 ni ngiona sa maica ni marituhire kimwira ni nguthie gwitu akinjira urathi kwanyu niki
Kimwira ndikomereria maya tondu eko musara waku wanyita ngiri 30 ni first ni cia mamu wanyu ici ingi 30 ni cia guteithia mabrother maku na sisters yaku no we ithuĩ twanyitwo ni thina gutire mundu uraguteithia na ri korwo wahe ciringi igana riu rimwe kana 50 ayo arahoya mbeca ni sisters yakwa okay kimwira na ri ko muciari ndoi riu na mami ndimwiraga tondu ndirenda njire nyume kuu na nie ndirenda ndimutwarira mwana kimwira ari korwo ya 50 kana igana at least unitese ngimenyaga ati urecibira mbeca ugeka kaundu maica-ini kana mutikanang'ang'anire migunda wa baba wanyu wigurire waku handu akinjira hindi yakinya ni gakinya ngimwira ni sawa so ni ndahurire mamu wao thimu na ngimwira mwaririe kimwani uria ng'ani aranjikari ni ndireigua njiganire mamu anjirire inyuire ndiwe kuria murutagwo na inyuire mwokanete nyimuka kugore ciana ciakwa cigo ikara koguo ri ekobidi umiririe ogwe na experience ya nake yake kimwira ni ri gwendaga mwaririe nyonekani egucenjia tondu bionagia mbeca itimuteithagia ciake ni cia guteithia na ni ri nie ndinateceka na mwana wake haha na ndamwira akanjiraga ndihe shuguri na mwanjirire ona ni no guo ngukwira we wanugio ibihe shuguri tondu atumia ni aingi ndaiguire ngoro yakwa yarituha na ngiona ni ndiri na mathai-ini ro 30s koguo njagio ni gwikara ta mundu utari riu ri mamu wanyu nduramwira ndira na mathai-ini ro nake ni ucio ni akuruga tondu ndera mami no ngari egutuma kana ngire anjire nyinuke no ni ndirenda tondu ndirenda guthi gwikara haro-ini iria ci muci riu ona kirerere mbuka ni haro ci muci na tena ni ndagia mwana koguo ndirenda kugerera maundu maingi so ni ndaririe na my sister kimwira ikoguo ni ndecekire muno tondu thaici ona ndaranjariria na tondu harakinya ndenda kugura kindu kia mwana akanjiraga gutire handu handikitwo bible-ini ati mwana akerie nguo igiriri kana ndatu kugura kindu kia nyumba ekabidi tuhitanie ri nie ndirona amane maica itangihota ikoguo ndumira mbia ngure bagi ni paki indo ciakwa njuke akinjanjirire ni sawa ni andumeire mbia na ngithie thoko ngigura sweet case tondu ndiendaga kuma na kindu na kimwe giake ku ngigura sweet case ngioka ngipaki nguo ciakwa na cia mwana ngitiga ndamuhurira ciake na ngimubangira nyumba wega muno nie ngithie gukinya Nairobi sitakwa ikaraga Dandora gukinya Nairobi akihurira kawiku ngimwira nie ni thire nyonire ni turamenyerana koguo ri ni ndirenda wambe wikara maica maku wambe wicirie kana ni andu anyu kana ni family yaku akinjira ni sawa safi siku ngimwira safi hau mukawa-ini akinjira ni sawa no tigire wabanga nyumba na wahurira nguo tari handu guthiaga ucoke ngimwira tondu ndikwendaga uru na ndikwendaga utuke ndakua kindu gia kuona kimwe akinjira ni sawa ni ndaheria mami hindi iyo na mami akindumira bia akinjira inuka ngeinuka after mweri ngiona na ndarerigithia guka no thimu arahurira mutumia my brother akamuragia mwana hana atia yakinyire handu ngira mutumia my brother we tigana na uyu endu ahikire ni my brother ena namba yakwa nena namba ya mami ndirona gitumi gia kuhurira thimu na ndukareke ngwaririe uru tondu akoni ukinogetio ni my brother yona eno uthi utuike mutumia wake tondu ndirona gitumi kia age kuhurira kana age kuhurira mami akuhurire we unjirage ati ni akuhurira agikurio horo we ni agikuyu ari no gikuyu ana ikuru ajirire ni sawa na thimu yake ndikoya ringi na igituika uguo so after mieri 3 ni ahurire thimu akinjira ndienda undehere mwana wakwa tondu my dad agikua augire mwana wothe wanatuo ritwa riake ndagio ni kuma muci uyu koguo akoro ndukundehere mwana ucio ekwanjia gukugia kimwira nani ri ni ndathire maternity ndi wika koguo reke ndere mwana wakwa no ona angikua ri ni nguthika akinjira ni sawa faruthi kumania hau na hau nie mwana akianjia kugia mwana ni kurira wamutwara thibitari murimu nduroneka agetiga kurira mwana akianjia kuharu mwana araharu mpururizo atwara thibitari nginya mikiona ndironeka ya gwikirwo mai hakinya handu ndagitari akinjira hapana mani maundu make muci oya mwana utwarire baba wao ngimwira kwitu mami ndagitikira nyime kuo ati ni mwana ndatwara koguo ndigitikirio anyandikire marua akinjira marua mandirenda uthi namo ka ofisi kia haria kianda uikuruka na njira ino nikuona handu handikitwo
feeder uthi kou umanengere marua maya ngimuria ni maki ngijira we matwarire ndatwarire marua na makinyandikira mangi na makijira marua maturiro twarire baba wa mwana ngimwira riu akwa ni hindi murenda njuragwo ni riu tondu ni marua gutwara ri ndio ngumurutia ha tareke tutombe tuikirie hanini tunogeitha na ndiramenya kana thutha uyu niguo guka ningi wikore hatikaini ya maundu maria ningi uranjiraga haya tukumenya thaa igiri handite wega reke tumbe tuikirie oro hanini na no wega ona tugithikagiria maya mothe mundu akigena mweke ucio wa kwiyuria ucio niguo muturire he gukinya handu andu metigire muturire wa kihiko Ngai niwe mwanjĩrĩria wa ihiko na citianjagĩrĩrio nigetha ikahana ũũ no niki giki kiraria andu aya nini and most ungirona kapu ici nini cio ciina mathina macio andu aya marorania thiku ici andu marahikania thiku ici maundu maritu gukahana ta nginya mundu akĩingĩra utata twite itwa riria riagĩrĩru ta riu no igwa riake rioimanire na kurara he maundu tureka beũ njithi andu aya nini magatutwaririra gugacoka gutuika ati no wahika kana wahikania no hihi ni kiundu giekekire kiatario itheru tario guthaka aya etha igire Osho Moshi wa Thayo 98.6 FM Moshi wa Thayo Shama modeli Shasheni yakuna baimwe Kumanya irofi Matura mode Uradhikereria Kiosho FM 98.6 FM Etago PK Kenya Jui ndwirira bare no nene hire muno adira kwira hare riu toka nige kuigira igwe mama fiu akande kundu wira agacoka koima ukahana tario ndathikiri story yake ndatwika more confused ndone onige gucoka ndore magitumito moke mamuripu na moke meke ogwo na mwege matomwo ni umwe wa mundu uria wana mandika wana mwandika anyway it's too painful na nitukurikiriria oro riu Kigosho FM Moshi wa Thayo Uradhikereria Kigosho FM na he mundu uranjira riri ni ihinda ria kanitha riu kurugama na kuhoera ihiko Ketuthi na mbere na Sister Mercy. Yes. Ringuri ndongerie kuhika tutie na time actually time da kuongerera uguo ndina ndaika nini muno iye gukuhe ndindorikiriria hale niga tuingira party wengi na ihenya. Yes. Okay, ithuĩ nĩ twacirire na cirokire matondu kaugire nie kurera mwana na akwa ni miaka 50 na tũgĩtumwo igoti-inĩ tũgĩsukumana miaka 2 na hagikinya kirwarire mwana no ni ndarugamire ngiuga ni ndamurekereiria hikanie koguo ndirenda nderere mwana kira ndirenda kuma kurio ni matige kungira mwana na nie mwana angigakinya ni akamufatara ni ngamurekereiria kinya miaka 18 so matige kungira mwana ni ngurera na igoti rikiuga ni sawa so ithuĩ nĩ twatiganirio gukuma 2012 na maisha makwa magĩuka sawa mwana agicoka nomo so niĩ ndaumire gĩcagi ũrĩa ũngiuma ũthiĩ ũgethere mwanaku kĩruta wĩra mũno wa nduka wa mũkawa mwisho ningĩ ngĩoka kuona ningĩ wa wine and spirit na ndũkagwete nĩkũ sawa tugerie kuhitha identity for now ya maritwa muno okay nĩ ndonire wĩra warĩ wa kilafu no kiari na wine and spirit na gũkũ Nairobi na mũkawa so ni majikirie department ya mukawa so after kuruta mweri wa mbere makijikia kirafu makijira customer ni marenda masafu na ngimera ni sawa
no tondu nie no nginya hau nginyite ndanyua njohi ni ndaruta wira wakwa uria ungiruta wira to uria ungi tondu kagira tene ngathi ngathambia ngikamara mangi ningi ngacoka wira-ini koguo na ndiona time ya kuruta wira gwakwa ndahea mundu wira hurire nguo so ngiruta wira ta mieri 2 no ni hakinyire handu ngirwara ngithingira mwene wira nie ndi murwaru na ndero ndina pneumonia nyundu wa heho koguo he time nyambe hone nĩanjĩrire nye ndigũkũhe time reke njethe mũndũ ũngĩ wa wĩra nĩ mwĩrwarithagia mũno airĩtu koguo rĩ reke njethe mũndũ ũngĩ wa wĩra ngĩmwĩra December na January ndũndĩhĩte ndũkĩhe mũcara wakwa nyone cia thibitarĩ anjĩrire ndekũnengera nĩarethete mũndũ wa kũni replace ngĩmwĩra nĩ sawa no ngĩthi kuma customer makĩnjĩra aca ndũgũthiĩ ũũ nĩamenyerire maũndũ nĩamenyerire gũteca airĩtu mũno nĩakũhe mbia ciaku ngĩmwĩra niĩ ndikwenda maũndũ maingĩ ndĩ mũrwaru nyũmba ndirĩ ndarĩhwa nĩ kũhingũra hingo na rĩu hau hakinya rĩ niĩ ndirenda mũgucanio tondũ atũraga gagawe akĩrĩ na mbeca so ndirenda maũndũ maingĩ manjĩrire nĩ sawa wethiĩ after gũkinya nyũmba nĩ ndatũmĩirwo 4,000 nĩ customer ũmwe wanyuaga hau no nginake akindumira 2,500 makĩnjĩra mbeca icio ũthiĩ thibitarĩ ici ingĩ 1,000 ũthiĩ ũrĩhe nyũmba na tutigacoka hau rĩngĩ tondũ akorwo we nĩ wathiĩ hau tutigũcoka nĩ ndameria mũtikae gũgũthiĩ nĩ ũndũ wakwa tondũ niĩ ona ndarutire wĩra mĩeri 2 no agĩkorwo no ũguo nĩguo wega rĩ niĩ ndirĩ na thĩna makĩnjĩra nĩ sawa no tutigũcoka rĩu itakĩũkaga nĩ hasira cia ũyũ kũigua customer nĩ makĩndũmĩra tondũ nĩ ta he customer wathire kuga ũguo hau niĩ ndahorirwo thimũ nĩ jama waruta wĩra hau akĩnjĩra he handũ hena wĩra ũkaũrie tondũ ndĩraiguire ningĩ ona nĩ ũrabutirwo ũrĩa ndabutirwo ũkaũrie ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩthamba ngĩthi kuma rĩ nyũmba yakwa yarĩ ya mĩrango 2 ndaiguire ndagũthirwo mwena wa mburoti wa na thĩinĩ na mwena wa na nja ngĩũria nũ makĩnjĩra nĩ borithi hingũra ngĩmera borithi nĩ kĩndeka makĩnjĩra we na maikuwa nĩ borithi cia kũndũ kũna teko na makĩnjĩra nĩ borithi cia kũndũ fulani makĩnjĩra hena mũndũ wandĩka statement auga hena mbeca ciorire hana koguo tũrenda ũkandĩke statement ũrĩa wĩ ũhoro wa mbeca icio nĩ ndahũrĩire mũborithi ũngĩ thimũ na ngĩmwĩrethera ũrĩa nderwo na ngĩhũrĩra jama warĩ boyfriend yakwa ngĩmwĩra nderwo na nona no the manjĩrire hingũra mũrango tiga kũmetigĩra wethiĩ tondũ angĩkorwo nĩ agĩtigire wĩra na ndwĩ na mahĩtia wĩkĩte rĩ hingũra mũrango thiĩ no ndiakoretwo ndaiga thimũ thĩ nĩ ndahingũrire mũrango ndahingũrire wana thutha koguo ũrĩa wagũthiĩte mwena wa buroti agĩthiũrũrũka akĩingĩra makĩingĩra na mwena thutha makĩingĩra marĩ atatũ mena confidence mũno no makorire njikarĩire gĩtanda makĩnjĩra madam tũrenda tũthiĩ ũkandĩke statement ngĩmera niĩ ndĩrona mwĩna mwĩkĩrĩte ta raia ndirona thimũ iria cianyu cia wĩra ndirona uniform ingĩmenya atĩ mwĩ borithi manjĩrire tiga ciũria nyingĩ wauma tũthiĩ ngĩmera ndikuma ũmwe wao nĩ angũthire rũhĩ na rũkĩndura mũno ngĩmera niĩ kũringana na ndĩyũĩ niĩ ndirĩ ndaiya na ndirĩ ndaigua kwĩna scandal ya ũici na hekwa nĩguo agĩtuĩka nĩ kwĩywo tondũ ndagĩtiga wĩra na nĩakĩrĩ na akĩregire na mbia ciakwa rĩ niĩ ndirĩ na thĩna no ngũthiĩ ngĩmera niĩ mũtigakĩnjũrage tondũ ndirona mũborithi ũraharaci mũndũ no mbere ya mwĩke marĩa mũrenda gwĩka mũmenye nĩ ndĩna mwana ũranitegemea niĩ nĩ nyina na nĩ niĩ ithe na niĩ nĩ nũngamĩtie gwitũ koguo mũgĩbanga wĩka macio mothe tondũ nĩ wangũtha rũhĩ na nĩ rwandura nĩ andunyire thimũ na makĩngucũrũria na ngĩkaya kwarĩ mũthenya mathaa ma 5:00 hau it was on Saturday ũtiĩ na Buroti ũrĩa warĩ kwarĩ neighbor no nĩ ahũraga mwana koguo ahũragĩra mwana kĩrĩa corridor-inĩ we ona nĩ angĩiguire tiga nĩ mwana ahũraga so nĩ angucirie na makĩnjikia nja makĩnjĩra ingĩra ngari kuma ngĩkora he ona nĩmegũkĩte na pro box koguo makĩnjĩra you have to concentrate ũingĩre ngari na weka ũrĩa tũrenda ithuĩ tũtirĩ na thĩna nawe ndohotire kumark number plates tondũ ngũci nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩhotete ndinjamakire tondũ ngari ĩkarĩte na kando then nĩ ta gũikio ndaikio koguo ndaikio ndathire ngĩgũtha ngari na thutha so ndaingĩrire ngari after kũingĩra ngĩkora hena kamũcinga gaka kanini mahũthagĩra na ngĩkara gatagatĩ wa arũme erĩ ũcio ũngĩ agĩthiĩ ndereba rĩu ewika harĩa mbere nĩ marutire cindano no ici cia kũ-inject ciĩkagĩrwo cia maĩ ici cia drops makĩnjĩra you have to concentrate no wa concentrate ithuĩ tũtigũkũraga no waga gwĩka ũrĩa tũrenda nowe na Ngai waku
Makemerire ni sawa no ngemera tu mutikanjurage muririkane tu ndina mwana makijira ni sawa ni farothi kumania na hau ni ndekorire after thikũ 4 tutitwo Nairobi kathingate okundu gwitagwo Meru Meru itendarangithia maguru Meru itoe igeragwo njira iriku no ndekora ru gatagate wa ndagitari na borithi no riu ni hara ndakiiguirire ni ndoririe ciuria nyingi muno na makijira uroneka we mutukanire ngimena ni kuri ndo itange imagine ati nyumete Nairobi kateo guku that means nyona igia kuona andu itamatingikamenya kuria ndakwirire ni majirire borithi ni majirire makijira ithu twakorogota handu fulani ukire wateo gitini ya borithi na ithu twakuoya twerwo tukurehe thibitari ni wamenya kuri uri so kia meciria maku twire kuria umite ni ndaririre muno na gitukanirwo ngirigwo na ni kuheane ngitio ginya namba ngirigwo ni namba ingiheane no ndacokia meciria makwa niguo ndaririkanire aria mokite nyumba no aria majirire na ngikimera kuria nyumite majirire okay tuteithie na namba iria uraririkana ndamaheire ria namba iria ndahurire ya mwico yo ni ndaririkanire amakihura maikora ne muborithi uria nguhurire thimu ria ndimwirire ndahurirwo thimu no muborithi ucio ni amakire muno tondu na ndetikagia akirwo ngo niguo kuri twethereri uri unginyita mamu wao kana mundu wao ni ang'ang'anire tondu ndana mwira ahurire my sister ni muborithi koguo hari na mundu witu mowaine nake koguo ni andu aitu amwe yanire na pa my sister nake akihurira mami agiuka riu ni mami agikinya thibitari ni ndingiaririe tondu mami akinyire akigwa ni kumaka ngimwira mami ndemwoyo ndinakua no ndauma wira wene wira ite ndahingura kanua ngakwira ndanaruta ira kirafu tondu ni ato ndanaruta wira wine in spirit ni ndindegwa gwitwira ura ndanaruta ndutaga tondu mangimenya ni ira kirafu kana wine in spirit ni no njitirio ngari nyinukio ni ndamerani wa mukawa kugu gutire mundu wira ndanaruta tondu ni matie mona ndimurefi no ndiraruta tukwepuka haro cia micii na ndere mwana wakwa so ni ndathondekirwo no after kuma hau gwitwika ndimuripe nkwa nimeripiwa na hena indo ndekiritwo na kiria na gukuru koguo ni ndangereire ruo ruingi muno tondu na after guthondekwo na ngiheo ginya prep cici cia HIV maundu mara maingi ndacokire guka kuona ndamonire thutha ucio ati ndoka kinya I'm 27 years ndingigia mwana ruo ruingi ati ona ndio ingiuga atia tondu sijui Ejo ni uhoro muritu ona makiria
Na mundu no wakiri ogu aligo katuikaraga thiri kui. Yani andu aya tuikaranagia tuonao mundu wina roho wa unyamu. Ndathikiri gono romu iri tukarigo. I mean no ugerere mathina macio mothe. Ucoke rithi urathie ku heal. Already wina ruo rwa gukorwo na mwana tondu ndwabangite. Wina ruo rwa family yo. On the other hand, uke kuria wandikwo na ndukuriho mushara tutikioi aya moigire matumitwo kuma kuria andikitwo wira-ini. Haya, we are not very sure kan mokire na kaundu kau gakuga ni matumwo kuma kuria kana andu makimwe ne moe kuarutaga kuria rutaga wira, but mundu ukumiririe gwika unyamu ucio wothe ri acoke ate mwana wene ri. It is too painful. But all the same, ekatolikie masi we hinya tolikie riuri no wathi na no warigito no woka guku Nairobi no ajiri wana thina Nairobi women's ndathondekirwo na giuka after guikara ngirwara guthie thibitari ndakwo scan makinjira uterus yakwa ina iro ninde mange yana kana hena indo ninde mange koguo hatiri undu hangikinya ati no ngie mwana to magwikira kiria magwikiria ciiga-ini ciaku ni mathukire ma interfere na uterus ni mathukirie no gutie kindu kiruo ta kuripwo ni arume atatu thikuinya andu agutire irio marakuhe gutire mai marakuhe na maragutheca dawa wathi kwigua magagutheca dawa so ni haria ni ona diu igugate tondu ni after duo ruigio na ndaiguire after guka kuigua ati ndigegia mwana tondekire mathabu miakeria ndinayo ndina mwana omwe no ni hakinya ati riu ni ndigegia mwana ongi so ndakinyirire muno no after ta mieri ta ndatu ni ndokire ningi ngirwara guthi gatundu makinjira ku ndathecangitwe handu harageire fibroid koguo kubidi njikwo operation tondu matiri handu hothe hakinya na kironda ni hagia no hagia na no hagia kindu kana no hakinya handu ona ngia na murimu ungi so ni ndekirwo operation na ngirutwo fibroid na yari na ruo muno tondu ndaikarire almost 6 hours itendirokira tondu ni hakinyire handu nginya magitinia uterus hanini na fallopian tube hari egerete thaisturaria nawe ugo ni my right hand mwena wakwa wa right di mwana ona ngiga ni kugihutha ici ndingigera mwena wa right tondu matinirie undu mahingire nginya mikiheo no makinjira hena wezekano wa gwicanjari ingikwo ira cost almost girigana ria 80 niguo ngie mwana no akorwo ndikwenda no ni amwe kurutwo uterus na maitha makwa mathie na mbere ogo no meke operation either marute uterus ndukanagia mwana kana he operation igi surgery na uhote go survive no gie na ngie mwana so ni ndari na family yakwa ni don okay kuma hedio ndakidi na piruma mini ageire pressure na ni ageire sukari koguo ni maundu mangi ni ndaiguire hinya kumwira tondu ndathifitari ndari gutaka tondu majiri o ma decide kiria kwamua kwa majirire ndutwo uterus no ni ngimera ndigetikira tondu nginya ndaregire gucaina tondu uri oyang kiuga ndigetikira kurutwo na agikorwo Ngai ni okoire koguo the ndiakuire ona thaici ni njui no atemenjira koguo gutiri undu gakinya ni ngurutwo so kuma 20 last year ni gereire ruo tondu ni no nyandiko ru niki wikaga for now okay ni no nyandike wira ndute just a week jajie ko breed na eza breed ne mone wira na digane na guo ndina mwana uranitegemea mwana ucio ni thomithagia ni ngonungamerire kila kindu tondu ndiendera mami ndina maundu ngeragira tondu nyonaga kumwira hakinyi handu akinjira ni ngamuraga nyundu wa maria agereire nyundu wakwa so ni ndagire ndikwira ukanao ni Ngai wakwa agatema njira uria kuria agatemera o kuria ngahonera kana uria gugathie
so niĩ nĩ ndĩũmĩrĩirie ndere mwana wakwa na ngang'ang'ana na nyũmba hingĩrwo njethe gwa kũrara ndute wĩra njage kũruta no Ngai nĩ mwega tondũ first ndĩrĩ o muoyo no kuma last year nyuaga ndawa wiki ta igĩrĩ ũguo ngahũthĩra kuma 4,000 aikondire ndarĩngĩ kũ-bleed kana rĩngĩ no operation ĩngĩkwo maũndũ macio mothe no mathire manjĩrire no mathire so then nĩngona kandi ya NHIF no ndoria Nairobi Women's manjĩrire ĩyo ĩrũgamagĩrĩra cash tondũ ĩrĩagwo hau na no thibitarĩ 3 peke yake ciĩkaga operation ĩyo tondũ manjĩrire nĩ ya tube ĩingagĩrĩrio kanua so ĩrĩhagwo cash kĩũria Kenyatta makĩnjĩra kandi ĩrĩhagia nuthu no matinire nuthu NHIF-inĩ ĩno ĩngĩ ndĩhe cash. Alright. Naguo tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai-rĩ, Ngai akoragwo na nja hingo ciothe ya ũndũ o wothe ũrĩa tuonaga wĩ mũritũ. He mũini wa rwĩmbo raini rĩa roiga marĩa tuonaga me maritũ we nĩ amahũthagia kana muonere wa andũ tikwa wake kĩrĩa tuonaga gĩkĩritũ we akĩona gĩkĩhũthũ na nĩnjĩ nĩguo gũthaka rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ Magici. I know it has been a painful season atĩ wĩna mwana nĩ arenda kũrĩa nĩ arenda gũthoma nĩ arenda maica ihita twana tũrĩa tũngĩ we wĩna mũtũrĩre waku nĩ ũranyua ndawa wĩna pain na ndiũ kana no heire andũ acio makũrĩpire. Nĩ ndamoheire no niĩ he kĩũria mwana wakwa njũragia itoĩ kana iguire andũ makĩaria akanjũria mam magwĩkire ũguo nĩkĩ nĩ nemagwo nĩ gũcokeria mwana wakwa kĩũria kĩu tondũ ndiĩ ndagĩa confidence ya kũmenya mũmwĩri kana ũrĩa we aiguire gũkĩrwo atĩa tondũ niĩ no ndĩmwĩre ndĩmũhenie auge nĩ ndamũhenia tondũ ndiĩ aciguire na wega kana aciguire na ũru ningĩ ngagĩa ruo rũngĩ rwa nĩ ndekirwo macio mothe ndekirwo rĩngĩ he family cia mũndũ ũngĩgwĩtia kĩndũ kana akwĩre ũndũ fulani ũmwĩre ndũrĩ akwĩra nĩkĩo wekirwo kĩndũ fulani rĩu ningĩ ngagĩa ruo maita merĩ rũgatũma menekira mũndũ ngaigua menete arũme tondũ niĩ andika mũndũrũme no anjarĩrie anjĩre macini ngwendete njigua aranjĩra atĩa tondũ okay alright nĩ ũndũ wa mathaa-rĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ metha na nĩ njũĩ kũrĩ andũ hihi ona mangĩrũgama nawe maratũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ surgery ĩyo ngiri 190 tũtingiuga nĩ nyingĩ mũno andũ andũ arĩa Ngai arathimĩte nĩ maritha andũ arĩa metha mekuona nĩ aingĩ mũno na ruo rũtingĩgĩtũra mwĩrĩ-inĩ Ngai agĩkuonaga na tondũ nĩ hakinyaga hĩndĩ ruo rũu rũgathira na tondũ nĩ wĩkĩrĩa ngĩtũgiaga no nyende ũheane namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ kũhutio so fandrona ngĩtio namba yaku na no nyende ũmĩheane tondũ njĩtĩkĩtie ũndũ wothe no ũgwĩkĩka na no ũkũrigitwo na no ũkũhona na maica maku mathiĩ na mbere. Heana namba yaku ya thimũ na ũgĩe na thayũ wĩhe hinya. Namba yakwa nĩ 0716 584 500 shokera rĩngĩ 0716 584 500 Kigosho FM Mushi wa thayo